Gika video ĩno nĩ very late in the night na thaa ici ngathĩti already nĩ ciumĩte na already ndĩna headline ya ngathĩti ya The Standard ya mũthenya wa 18th Wednesday na ĩrauga police came to sell masks but left with a bullet through his head na makauga atĩ mũndũ ũcio ũrakorirwo akĩrathwo nĩ thigari ti Eli nĩ Boniface Kariuki nĩguo ngathĩti ĩrakĩrĩkia gũkorwo ĩkiuga harĩa atĩ mũndũ ũcio aretwo Boniface Kariuki na thaa ici thibitarĩ agĩthaitĩra mũtũrĩre wake with a gunshot through his head kũratuĩka atĩ nĩ agũkorwo agĩkwo surgery. But it is sure that mũtũrĩre wake will never be the same again. Ngathĩti harĩa ĩgakorwo ĩkĩũria what will they tell his parents, wife and kids after all this is done. Tondũ nĩtũrakĩonire harĩa ũhoro wa Albert Ojwang nĩ marakorirwo makĩheana mbeca nyingĩ mũno kũrĩ family ĩyo just as a way to silence the family nĩgetha makorwo magĩfeel at least you've been compensated and such things that are unfolding. Andũ nĩ makoretwo makĩarĩrĩria ũhoro ũyũ mũno actually maandamano ma 17th Tuesday makorwo the highlight of that maandamano yakorwo mũndũ ũcio wakorwo akĩrathwo na yakorwo story yakorwo ĩkĩarĩrĩrio na njĩra ĩmwe nene mũno. People are very mad about this story. Andũ nĩ arakaru. Ũngĩingĩra kũrĩa nenda-inĩ nĩ ũkuona almost everyone is talking about this story na makorwo makĩarĩrĩria ũrĩa this is building up to something bigger. Oho bado nĩtuonete the power of Gen Zs and online ona mathaa merĩ matigũthirĩte na already information yothe ya that guy yuma online na everybody had the access to his phone number, mbica ciake, social media ciake, nginya TikTok account na maũndũ macio mothe clearly showing that this generation doesn't need any investigative bodies. I think ni out of frustration ya ũrĩa thaa ici IPOA ĩrekururia na investigation ya Albert Ojwang. And again, it's not the first time turona mũndũ agĩkua na ũhoro ũcio ũgakorwo ũgĩkunĩkwo kana they just let it go that way. Na koguo thaa ici nĩtwarĩkia gũkorwo tũkĩona people or the demonstrators have really done their best to make sure that nĩmakorwo makĩ reveal mũndũ ũcio na bado tũkorwo tũgĩcokeria ngatho technology na the advancements in technology. Although nĩtwaiguĩte sometime back CS wa IT ũgwĩtwo Kabogo akiuga atĩ there need to be some limitations in whatever online but we have seen ũmũthĩ AI artificial intelligence igiteithia gukorwo tukiona uthio wa muthigari ucio clearly tondu when people were investigating guku online mbica iria ciuma guku online kana a screenshot kana video iria cikumurecordete it was the side but AI yateithia akorwo akigeuzwa hivi and you see the advancements manze saizi it's tough. It's really tough thaa ici gukorwo ukihũthĩra tactics cia 1980 gukorwo ugicihũthĩra thaa ici in the name of ati they won't know who it is or who it was because thaa ici it is tough. Andũ gũkũ nenda-inĩ nĩmakorwo makĩarĩrĩria ũhoro ũyũ na among them twakorwo tukiona Bishop Ben. Bishop Ben has talked about this story na in a statement ĩrĩa akorwo akĩandĩka President William Ruto, the country is not headed in the right direction. Agekĩra bendera ya Kenya hau na akauga I am praying for you. This is a very tough message. Nĩtuonete bado other religious leaders magĩkũmithia ũhoro ũyũ na njĩra ĩmwe nene mũno and the message is clear. The message is very clear right now atĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thaa ici it is not right. Tuonete andũ ta Baby Top, andũ ta let's just say everyone is mad with this story na ndiũĩ ũhoro ũyũ ũgũthirĩra ha. Because right now already maandamano the only fear ĩrĩa andũ marĩ nayo nĩ these goons are going to be sent. Who is sending these goons and how are we going to tackle these goons? But ciũria icio ciothe nĩ ciakorwo cikĩgĩa anja mũthenya wa ũmũthĩ. So what is the next card that they are going to pull? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa those people who really want to see change in Kenya icio nĩcio ciũria iria mena cio thaa ici because demonstrations kũringana na ũrĩa kũrathiĩ na mbere na ũrĩa maũndũ maroneka gũkũ demonstrations have to go on. But thaa ici already demonstrators they have already found a way of tackling the goons. Mũthĩ nĩtuona goons acio mauma na mĩtĩ ya macembe na they were even recording videos, the audacity makiuga governor na maũndũ macio mothe.
No bado tokorwo tukiona nginya arũrũngani makimatengeria na it was running battles, and the fact that has unlocked already ni kuonania the fear between goons and demonstrators and police is now gone. So maandamano macio mangiri gugakorwo atia hihi? How is it going to be? And that is why urona mundu ta Bishop Ben akiumire na kuga ati right now the country is not headed to the right direction. And it is sad that on Saturday ntoigire governor Sakaja akiuga ati ndegwitikira andu makorwo magiuka guthukia tauni ringi, na riria gugukorwo na mururungano ungi Nairobi tutamkuta huko. And that is what exactly happened. Muthenya wa muthe andu makora arurungani na already ni mekugaga it was clear matumetwo no. So do we really have a country here? Do we really have a country? Ati andu makirurungana ni undu wa mundu kuragwo ni thigari. Mururungano-ini ucio bado thigari no ciroraga mundu ungi. So aciari a Boniface Kariuki ni mekuheo milioni 2 for the damages they cia thibitari kuratuika ni egukorwo na ni egwikwa ni surgery arekwo, but after that his life will not be the same again. Family yake ni ikuheo milioni 2 akao ni ikuheo ri, how many families are going to be given 2 million Kenya shillings for losing their loved ones? I was imagining mundu uyu akithi kwendia mask town muthenya wa maandamano, alikuwa amejiambia kwa akili yake, hey, umuthi kwina maandamano na no nyendie mask tondu ni gukorwo na tear gas. So in his mind yeye alikuwa hapo base man, yeye alikuwa base bana, and for heaven's sake the guy was even alone na ameinua hivi mikono. That is the saddest video I have seen this month. Ndiyo maoni maku megiĩ mũrũrũngano ũyũ ũrathi na mbere na ndiyo we urona uguthirira ha, but you can comment down there and tell us what you think about all this. Na mimi nikabaki huko nikaepia huko. Sasa pia nimeona hawana askari akakuja akamtush apigani. Mimi nikaona tumtembea kwa katikati, ameanguka, wameenda na yeye wame How do you give goods, tear gas to innocent citizens? That is very shameful of the government. These are goods who are beating us. They had Nyaunyo, they had stones, and they had tear gas.